no akiona yumete high court no uthie court of appeal na no uthie supreme court but in the meantime before to the process here theri tondu ni watho wa igoti ri for the time tugukorwo twi partless kidogo ni tugukinya hau ni tukwori ndeto tondu na Magathiti ni cito no brenene twabire na karibu sana. Asante sana Maina. Thank you nuguka. Thank you. Ni tuthie thini wa Magathiti ni a people day na nigetha tukorwo tukiamba kurura ni mariko maya mathiete na mbere na gwikirirwo uritu na njira njaya. Yes. Na ndirona karatathi ka mbere ka Magathiti no ya people day ndeto iria karariria ni uhoro wigie maroni kugia nagoro. Yes. Ne uhoro wigie maroni gukorwo makigia nagoro muno makiria kuri andu aria makombete. Andu aria tuthia kuga tuheo kanyamu. Yes. Ni tondu ni kiretwo central bank rate ni yakorirwe kiongererwo kinyete 10.5%. Na uguo mabengi riu ni makiugite kuma umuthi riu njoherera iria tukoragwo tukiriha ni gukorwo igikiongererwo oro gicunje. Yes, yes. Maina no uririkane 2 weeks ago ni central bank ni ra review the rates ya shiruta kuma 9.5 iraciongerera na 1% up to 10.5 na with that no ginya nacio fegi tondu ni ugukimenya ci regulatagwo ni Central Bank of Kenya CBK no ginya nacio ikorwo iki adjust accordingly kuringana na uria CBK nayo iraki adjust maundu mayo. So ni ugukora ta I think Equity niyo yongereire muno riu roni turioyaga na 14.6% na ni kuri ingi ta akina NCBA iria cikiongereire na just 1% na ni ukimenya ati roni rwa Equity mostly rwari na interest ya 12.5%. Koguo ruongereirwo na kindu 2.1% ni ugukiona that is big that is ne ka gap kokeho but uririkane ati mundu uria wa thi biu Maina na the reason ni ukuona ati kiria ni ongererwo na nikio kuona Equity ni ongerera roni ruru na rwao na njira nene because andu aria aingi na ni ugukiona nginya we have so many of non performing loans riu tha ici cikinyete 161 billion. So no nginya Equity nayo igikorwo ikimenya mundu uyu wa thiri oya roni ruru ri kana ni akuhota gukorwo akiriha. So no nginya mahote gukorwo magikabithania. That is the main problem that we have right now. Ndetuno iroko riria Kenya mathiete na mbere na kuhatiririka kumana na the cost of living. Na ndrona nitwaririkanio uhoro wigie mathogora ta ma maguta haria maundu makinyete na ucokere ningi ukorwo kiongerera mundu ningi akorwo kiringo kuria magotini na ndetuno kuoneka ringi ta mu Kenya ahititwo na miena yothe na riu nginya uhoro wigie oi wa ngombo hata ukorwo andu rimwe makiremo ni tondu ringo wa maciaro na matiguo maragiuka. Nima in fact my advice kwi mundu probably urenda kuoya ngombo hindi no Maina nie ndingimwira beatikane na maundu ma development tondu gutire mundu woyaga roni rwa gugithi gucerekea most andu acio moyaga maroni ni undu wa development but ni undu wa the current times na economy ituri hana nie ndingi advice mundu abe aige maundu make ma development kado ona ni uraiguire ginya government yo yenyewe kiuga ati it will go slow on development ni undu wa economy uri hana. So andu na mefange mundu ahote gwibanga tondu riu roni na ruo ruri gikoragwo ri a bit costly. Nie kiuria giakwa kinene ni atiriri Maina ni tondu kuri andu makioete maroni gatene kidogo what will happen to them? Sure. Tondu that one will also be readjusted. Na ndetero ni rahutie maundu maingi faris tondu no igwa ino riu ni maundu manginya riu uhoro igi interest ni abatira. Then shiringi niyo ithite na mbere na kuhatiririo ni dola muno taira ni njui ni rakinyire 141 na ke tugicompare ginya shiringi itu na the Kuwait dinari ino nikio ndu kuratwika riu turiguraga maguta twatiga kugura na dola but Maina reke ngwire hau niho ugwati wothe uri ni tondu shiringi imwe 1 Kuwait dinari kuria turathi kugura maguta Saudi Arabia ni shiringi 459 mbeca cia Kenya. Tondu naki ndakwira uguo na ndamba gu post tondu wambe umenye ati shiringi itu ugicompare na iria ina goro ta kindu kingi ni tondu arafu nao ni urakimenya economy yao ni mahotete kumitwara wega. So how twathie kuga ati tugure maguta na mbeca
cia bũrũri witũ ndĩrona hau niho tũkũhatĩrĩrĩka makĩria ya hena ũgwati mbere Maina tũgwĩka ndeto ĩno na Ngai hana tugire Ngai atũiguĩre tha nĩ tondũ ti gũtheke ona hanini maũndũ ti mega karatathi-inĩ ĩno kau kana mba ĩmwe nĩ ũrona ndeto ĩngĩ ĩkĩrĩirwo ritũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ndĩrona mbica ya mũndũ gwĩtwo Raila Odinga harĩa na kĩrĩndĩ we ngari igũrũ mũthenya wa ira Raila Odinga nĩ arakorirwo akiuma kũrĩa Kereni aroko ũguo na ngari cio kui wa mũingĩ nginya mũciĩ wa Nairobi na tũrakĩrwo Raila Kidiki face off over demo rĩu kwĩna mvutano nĩ tondũ Raila Odinga nĩ arũmĩte Keni na kuga atĩ mũthenya wa rũciũ nĩ gũgakorwo kũrĩ na maandamano kana mĩrũrũngano gũkũ mũciĩ wa Nairobi mathaa manini tu nake mũndũ gwĩtwo Professor Kidiki nake nĩ ararutire nĩakorirwo na mũrũgamo mũrũrũ mũno makĩria ũgĩgemainie na mĩrũrũngano na aroiga gũtirĩ mũndũ gwĩtĩkĩrio gũkorwo agĩthiĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩyo kana indo igĩthũkangio na andũ nĩ megũkorwo making'ethanĩrwo nao kĩwatho kũringana na ũrĩa watho ugĩte. Maina gwĩciria one reke twambe twambĩrĩre haha ũguo mũndũ gwĩtwo the right honorable Raila Odinga araumĩrire thĩinĩ wa taũni na nĩ ũrakĩona harĩ ũguo mbica thaka agĩthiĩ taũni akuĩtwo nĩ matatũ tondũ nĩ arakiugire nĩ andũ matũmĩre ngari cia mũingĩ na andũ arĩa marathiĩ hamwe magĩkorwo makĩnyitana magathiĩ me hamwe tondũ rĩu thogora wa maguta naguo wakĩongererwo ũguo hana of course na mũtũrĩre wa maica ũrĩa ũhana the ngarama ya maica ũrĩa ĩhana then things are a bit tricky for Kenyans na ngwĩciria Maina nĩ ũronire ũrĩa kũrarĩ na thayũ na niĩ njuge hau niho niĩ ndingĩenda kũrora mũno atĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga because we also didn't expect him to see him in town ĩrambĩrĩirio ũguo na nĩ ũrona nĩ ararĩ na very good time arathiĩ harĩa arahũrĩrwo nginya iratũ rangi araria na andũ ake kũrĩa ũguo CBD na gũtirĩ na kĩndũ kĩrathũkangirio kana mũndũ ũraigua atĩ arahatirwo so ngwĩciria atĩ demos ici ciũkaga cirehaga thĩna rĩrĩa kwagĩa makabiliano between the protesters na borithi actually so ũgakĩona ta ira rĩu kũrarĩ na thayũ mũingĩ mũno by the way there was a lot of peace in town atĩ tondũ araumĩririe ũguo most of the people mareciragia makamuona rĩngĩ Wednesday rũciũ no rĩu nake nĩ tondũ wa element of surprise aragĩkorwo nĩ ama surprise na nĩ arakĩhotire nginya gũkorwo akĩaria na andũ thĩinĩ wa matatũ arakĩmoria na most of the people Maina nĩ marauga atĩ the cost of living nĩyo ĩthiĩte igũrũ mũno nĩ tondũ rĩrĩa wongerera maguta kwaria Maina wongerera indo ici ingĩ ciothe na niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ ndĩrakĩona Professor Kindiki Kithure akĩaria arĩ kũrĩa mwena wa Imenti South rĩrĩa arahingũraga sub kĩrĩa office njerũ cia sub county kũrĩa ũguo Imenti South kũrĩa Igoji na ngakiuga atĩ tondũ ndĩraiguĩte handũ hangĩ akĩaria na arauga angĩkorwo protesters gũtirĩ kĩndũ makuĩte atĩ kĩngĩthũkangia indo cia mũndũ na marathi nao na mbere na wĩra wao wa ũrĩa mahetwo actually in the constitution nĩ tondũ nĩ harĩ na that provision mũndũ no akorwo akiumĩra bara picket na most of those people maraumĩra nĩ ũndũ wa ngarama ya maica ũrĩa ĩhana marekwo mathi na mbere na kĩrĩa kĩao protest ciao hatarĩ gũkorwo atĩ nĩ maragucania na borithi and yesterday was a very good example atĩ no tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo peaceful protest harĩa hatarĩ mũndũ ũraikanĩria mahiga na ũrĩa ũngĩ na hatirĩ mũndũ ũrambicana na ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ mũteng'erania na mũteng'erio rĩ gũtirĩ ũtahũma ũngĩthikĩra tũthikana namba igĩrĩ ka ngathĩti ĩno ya People Daily ndeto nĩ tambũrũkĩtio na njĩra ndaya na oroho ndĩrona andũ arĩa maraikĩtio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano 73 nĩ marakorirwo makĩrekererio netwo unconditional nĩ tondũ kũratuĩkire gũtirĩ cira ũkwambĩkwo against them andũ acio 73 arĩa makoretwo makĩnyitwo na mũndũ wĩtagwo lawyer Haminwa ari judge no uririkana he used to sit on the other side of the bench ndiyo nĩkĩ gwagĩthiĩ na mbere agĩũka mwena ũyũ ũngĩ niwe ũrathiĩte ku secure the release na arauga atĩ because Maina hatirĩ bata wa atĩ andũ makorwo makĩnyitwo na ũndũ ũrĩa marekaga mahetwo hinya nĩ katiba koguo makorwo makĩrekererio na hau ngakiuga atĩ nginya office ya DPP hau nĩ ĩragĩkire wega because kwambĩrĩria kwambĩkĩra ta andũ taya macira na andũ na mũndũ ũcio araumĩrĩte barati tondũ nĩ mũhũtu rĩ nĩ ũrakĩona nginya lawyer ndangĩkorwo akĩona twarie ma na the fact that maraikarire kũu nginya ira rĩ
nĩ kũmaanisha matirarĩ na nginya probably kĩndũ mangĩrĩha fine nakĩo. Yeah. Nĩ wega mũno makĩria no rĩu eko andũ matirĩke nĩ wega mũndũ akanyitwo tondũ na mahĩtia tondũ ũkĩonania rĩu eko mũndũ anyita wacoka akarekio ũguo ndirauga atĩ matiragio kũrekio no kũrekio kwao nĩ kuonania gũtirarĩ na mĩthingi mĩega ya gũkorwo makĩnyitwo nĩma gũtiarĩ mĩthingi mĩega ya gũkorwo makĩnyitwo Maina nĩ tondũ ũngĩririkana constitution itũ nĩ hete mũndũ wĩyathi wa gukorwo akiumira go protest angĩkorwo we gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũrathũkangia ndwagĩrĩire gukorwo ũkĩnyitwo no nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa magĩkoragwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nĩkĩo ndakwĩra minus the police the protest will be very very safe tondũ borithi nao magĩrĩire gũka ku provide security ya andũ aya mara protest na andũ arĩa makĩrĩ na mawĩra mao thĩinĩ wa taũni na kandũ kũrĩa kũragĩthi gũ-protestwo. If we can be able gũkorwo o mũndũ akĩnyita itemi mwena wake then direciria no gũkorwo na thĩna ona hanini. Yeah. Ndenda tuthikana namba 4 tuone kũrĩa kwa Jubilee ũrĩa kĩrĩa mwatũkĩria. Na ndĩrakĩona iretu moiga nĩ blow to Murathe as court confirms Ekega. Na tugakĩrwo tribunal nĩ rakorirwo igĩtũgĩria mũndũ gwĩtwo ũtongoria wa Kanini na Sabina na mũndũ gwĩtwo Jeremiah Kioni ni secretary general na vice chair Murathe marakorwo magĩkionio karango. Yes, rĩu Maina maũndũ nĩguo marũgamĩte kũrĩa kwa Jubilee na the reason maũndũ maya marathiĩ ũguo mothe tondũ ndĩragĩthikĩrĩirie judgment ĩyo ĩgĩthomwo nĩ the four judges ĩno ĩrarĩ the majority the majority decision three judge bench the majority decision irakĩdecide atĩ mũndũ gwĩtwo honorable Jeremiah Kioni mũndũ gwĩtwo honorable David Murathe na national treasurer wa Jubilee wetagwo Kagwe Gicohi makorwo magĩthenga but ũririkane atĩ mũndũ gwĩtwo Kagwe Gicohi ti gũkorwo akoretwo akĩhutio thĩinĩ wa kĩama nĩ suspendetwo mĩaka 2 but you all know what that means. So kũrĩa kwa Jubilee maũndũ nĩguo maikarĩte Maina and uamuzi ũyũ wa igoti gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũbingana naguo nĩ tondũ political parties dispute tribunal nĩ ta igoti rĩa high court koguo probably what now will happen nĩ atĩ tũgũkorwo tũkĩmove probably to court of appeal nĩkĩo tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩrio because even the grounds iria kũratuĩkire atĩ mũndũ gwĩtwo SG ararutirwo nacio they are not enough kwaria Maina but maũndũ nĩguo makĩrũgamĩire na nĩ maũndũ maragĩkunũka koguo that just happened yesterday in the evening rĩu ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria gwĩbanga upya. Okay. Thank you. Tukona gũgĩikara na makinya marĩa mũgũkorwo mũgĩgĩtacũkia tumenye kana kĩama nĩ gĩgũcoka moko-inĩ manyu. Rĩu ũguo nĩ kuga ona rĩu party leader ti Uhuru wa Kenyatta kana nĩ atĩa ũhoro wa party leader nĩ Sabina Rukale. Actually the decision ĩrĩa ĩramekirwo nĩ igoti ĩrarĩ ya mũndũ gwĩtwo honorable Jeremiah Kioni ta SG gũkorwo atĩ nĩ ehutio but of course nĩ ũrakĩmenya those things will move very fast now nĩ tondũ nĩ magũgĩbanga NDC ya gũkĩratify who can be the party leader who can be the party secretary general maũndũ ta macio mothe but before we get there nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyete ona ithuĩ ũrĩa tũngĩkĩhota kũ navigate thĩinĩ wa manginegero makũhotana nakĩo reke njuge Maina o ũguo ndauga gũtirĩ mũndũ ũbuataga kĩama nĩ ũndũ wa kĩama most of the people makorwo magĩbuata mũndũ fulani ũmũthĩ ũyũ mũndũ gwĩtwo Raila honorable Raila Odinga angiuma kĩama-inĩ kĩu gĩake athiambie kĩama kĩngĩ kĩnini ona agĩte kĩa ng'ombe kana gĩake you will see andũ acio othe makoragwo makĩmũbuata makĩmũrũmĩrĩra thĩinĩ wa kĩama kĩu and we will have forgotten ODM kabisa so no nginya nao magĩkorwo makĩmenya atĩ kĩama nĩ members na members kũrĩ mũndũ ũrĩa makoragwo mabuatĩte of course nĩ gũgĩkoretwo because kuma hĩndĩ uamuzi ũyũ wekwo nĩ igoti nĩ gũgĩkoretwo na maũndũ maingĩ magĩthi na mbere na nĩ ndĩrona most of our members makĩdiregister kuma-inĩ kĩama kĩa Jubilee so ndĩrarigwo magũkorwo magĩgĩtongoria ũũ tondũ the number that ndĩrona iratigarĩte ĩrĩa ĩraugaga ĩ thĩinĩ wa Jubilee ndani ndĩrona aingĩ nĩ mambĩrĩirie kũdiregister. Aya tugathi na mbere tugathi na mbere na kumurika ndeto ingirithĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ na tugeithie Zakari no akĩmona no wega nyambe ngũririkanie na ciringi 300 kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa M-Pesa paybill number 5703131 account nĩ mwandĩke kiugo jaza wĩkĩre ciringi 29 na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300 njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria ũgũteng'erera thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number nĩ 5
70 31 account ne moriga Kuguuria za wikire ciringi 99 na nigetha ukorwo kihotanira ciringi 300 muhotani witu wa ikerekaria mbere ni ikigera thaa imwe nonsense mware wang'ethe gukorwo haha na nigetha kunengereria mbeca icio tugithina mbere na kumurika report yege ne atio gatheti-ini ya People Day rekera kabire haria rugongo ni urona uhoro wigie maundu megie igoti na makero dispute over tax law goes to full hearing na uone kuga riu ndogamano ria koretwo kuria magoti-ini ya kana Finance Act na iro okorwo kiruta wira kana asa riu mundu ogwetwo mugure thande ni arakorirwo akirega kweheria kindu kiretwo watho ria akorirwo kiruta wa kugiria watho cio rute wira na ugo riu aroiga wira akunengereria mundu gwetwo CJ yes tondu araugire maundu maria me thiini wa kirieno agika ruling no uririkane Maina ni twaugite date 10 irio tukamenya maundu maya uria magathie wega na after Finance Act gukorwo ni ya suspendwo na we akiheana thiini wa ruling yake ni araugire wega ati kuringana na maundu maria alona na evidence iria ithiini wa cira uyu this Finance Act no nginya ingikorwo yahota nginya gukorwo igitamwo ta illegal and unconstitutional so ugakiona these are very weighty matters tondu umenye uyu ni watho uria wikiritwo wa guteithiriria kungania taxes but uririkane ati watho uyu Maina ukoretwo kirehe wari mwari muno especially ni undu wa mundu uria wikuria thi akiuga ati cost ya muturire ni yongererekete muno na kumuongerera magoti iguru wa magoti maya ma maguta na ki now o hau ngacoka ngeyuria atiriri Maina tondu the 8% fuel levy already ne yambiririe kurutithio wira ndrecirio nawe maguta hari urakigura 192 to 195 exactly so ngarigwo atiriri angikorwo niguo hakinyite ri ne tukona probably maundu maya mothe mathie probably igoti-ini na magwatuika nyamu ino ni unconstitutional what will happen to IPRA boss tondu nake ni agiriire gukorwo agiuka akirugama bao-ini atwire atiriri aratu charge bia nike cia maguta already na watho uyu ni murugamie so no ni ugukiona mugure thandi nake Lady Justice ni araugire ati maundu riu maya file eno ya kesi eno ni aminengerana kuri mundu gwitwo Chief Justice Martha Kameme nikio akorwo constitute bench iria gukorwo igithikiririo horo uyu tondu arauga these are weighty matters that cannot be determined by just one judge ni need gukorwo na bench of probably 3 judges nikio tukimenya maundu macio ria maguthie ugu ni kuga ndeto ino ya gukorwo gitikio kahinda we otomatuko tuiganona ni kuoya kahinda na ukimenya thirikari nayo ni rakiri kuria igoti-ini ikienda watho ucio ukorwo ukirekererio rutithie wira tondu nayo thirikari irauga ni gukorwo ikituika very much hard tondu matirahota gukorwo makioya magoti no nie na Maina nie nawe Maina nitwakimenya ati magoti ma maguta ni marakioywo mambiriirie kuoywo muthenya ucio na mundu gwitwo Lady Justice mugure thandi araugire government ni yaremwo kuonania uria igukorwo ikihatwo kana ikihatiririka angikorwo watho uyu ndugukorwo ugitikirio kurutithio wira so araugire how danona the government ni raremirwo ni ku show how exactly magukorwo makihinyiririka angikorwo magoti macio matigo watho ucio ndugukorwo ukirutithia wira tha ici aya ni ndeto tugukorwo tugithie na mbere na ukirumanirira nayo ni tondu tukihoroirie Finance Act ni undu ukoretwo ngoro-ini ya mutongoria wa bururi na njira nene hamwe na andu aria makimunyitaga mbaru kana abunge aria makorirwo makihitukia kuma Kenya Kwanza tuliro hau garagathi kambere haria kianda hanini ni urona kireto kireto relief for contractors andu aria mahetwo kandrathi cia waki wa mathukuru rungu rwa mutaratara wa CBC riu ministry ni rekereirie ciringi kana ni athanite kurekererio gwa ciringi bilioni 2.5 githikirite kana namba 8 nditoro ni tabuketio na njira nene iguru rigie uria mbeca ici gukorwo igigikinywo kuria mathukuru-ini na thutha ucio ikorwo ikirihwo andu aria makorirwo magiaka mathukuru iretwo second phase yes uririkane Maina riria twambiriirie mutaratara uyu wa CBC ni twaugire no nginya gukorwo gugithondekwo irathi igere iria cia junior secondary na ni kuri ma contractors makioire wira ucio na makiruta na makoretwo matari arihe kwaria ma for a very long time magikoretwo ni vute ni kuvute
mundu agitia tubia twake na hari na mbia iria ciekiritwo ati the standard ya guthondeka kirathi kimwe ciari 788 788,000 na riu ni urakigwa ni irathi igire kuri aria magithondekire kirathi kimwe ni tondu ingi ni gugiconvertwo cia convertirwo na ni kuri aria mathondekire irathi ciothe igire so government ni kirekereirie mbia icio 2.5 billion nikio mundu wathondekire kirathi kimwe ri agithiagire 788,000 kuri oguo na uria wagithondekire igire ri agithia kio 1.57 million ni kinya riega ni tondu ni ukuririkana andu aya makoretwo makiruta wira na thirikari maharire ku na riu agikorwo turario horo wigie thukuru kuma 3,222 yes ni mbeca nyingi muno makiria kana ni akenya aingi muno marathie na mbere na kunyamarika mbeca ciao inyititwo ni thirikari na wira no warikio na no uririkane ni twanaria maundu macio muno Maina hanga kwira ati aingi ni mundu ni athiaga ugekaga contract na government no nginya mbia icio hindi iria iroka ri ta imagine mundu uyu wakire irathi probably like in 2022 akinengerwo mbia icio ri value yacio ni reducete angikorwo agereire kuoya 788,000 you can now imagine the value ya mbia icio ati ni ikurukite tondu nginya ni ugukiona dola uria yongererekeire aya thangio muno makeria ni tuthie thiini wa ngatheti ingi twambe tumurike ngatheti ya Daily Nation yes hanini ngatheti ya Daily Nation maundu maria ikireirio ritu na njira nene irario horo wigie blocked ni kigi ahingiririo ni horo wigie ndeto twakorwo tugigicira iguru rigie na ngatheti roiga ati President Ruto gukorwo agikiguthwo igutha inene muno makiria muthenya wa ira na igoti nene thutha wa igoti gukorwo rikirega kuhitukia kana gususpend urutithia wa wira watho uria warutitwo wa kurutithia wa kurugamia urutithia wa wira wa kindu kiretwo Finance Act 2023 na ithenya ni gukorwo akiuria Chief Justice akorwo agithondeka bench iri gukorwo igithikiriria ndeto ino kiuga ni maundu ma meno uritu munene muno makiria atogo tuiga ni igutha inene kuri President William Ruto tondu no uririkane maundu maya uria maratindekirwo Maina na it is so sad tondu mundu gwitwo majority whip uria ukoragwo akinengeretwo mucarica waria maria ingi kuria bunge ni Osoro ni Osoro no ukiririkana kuri hindi araugire he bribed even some of the dirty tricks he used ni ngatheti irakiandikite tithwe turauga koguo gakiona ati maundu maya ni mamenyaga gutire mundu in their right senses ungihota kuhetukia maundu maya especially maundu maria methe-ini wa Finance Act yo Maina na nikio kuona igoti tondu nario hau niho ithuothe riria watho wakirehe thina niho tutengagirira nikio tugakihota gutaririo uria watho ucio urauga nikio rona andu kuria igoti-ini na jaji akirega gwitikiria the Finance Act ikorwe kirutithio wira ni tondu riria wongerera andu magoti na magoti mangi nginya matiramenyekana kuria marathie ri na ndirakwira ati hena nginya issue ati ni kuri na like 20 clauses ciongereirwo citekirwo public participation ciongereirwo o uguo tu na no uririkane ati ni hari mathina maingi muno riria twetikiria ati watho wathie third reading ati gugakorwo ati clerk ni agucenjia ikinyite hau nginya typo error ndwagiriire nginya gukorwo gicenjia watho ucio wagiriire gwikirwo kirore uguo uhana tondu uguo niguo turawonire so no ugakiigua ati the clerks ni maheirwo chance ya gucenjia 1 na hau hothe niho hararehera mathina tunathi no ngatheti no ya Daily Nation horo ucio wa kiama kia Jubilee tutiko hutia ringi tondu ngorako ndikwenda iname ringi ni tuthie kuria ugithi ngatheti ya Daily Nation haria mbere haria rugongo biu ni ukuona IMF board ya IMF ni kucemania umuthi nigetha ikorwo ikimenya kana bururi wa Kenya ni tukunengererio ngombo ya ciringi bilioni 57 gaturumo 8 ndatona ndona ni tabuketio makiria na ha thutha wa ngatheti ino ya Daily Nation iguru regio ria board ya MF kana board nene ya ni fegi ni ikoragwo ri kwambithia wa besha kwambithania wa mbia so ugakiona ati Maina ni twerirwo ati government ino ndigukorwo igikombana koguo no wega tugakiaririria maundu maya tondu ni twa promise ati
mundu gwitwo Mugathe Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ni akombire muno na gugithingiririo maita maingi muno hindi ya campaign ati government ya igire no ikuo matigukorwo makiendelea na mfumo ucio wa gukomba no gwire Maina ati umuthi IMF ya authorize kana ya yetikiria kuhetukia this 57 billion igukorwo ikombithitie Kenya kuma riria president uyu aingirire igukorwo itukombithitie 292 billion ukompete na mbia iria ingi uraigua turakomba haria tugakomba haha mbeca icio president yakombete in 1 year cigukorwo igikinya 1.2 trillion so ugakimenya ati na no ukuona ati taxes nacio cire iguru koguo tugakiuria what could be happening to our country ni tondu riria maundu mathio Maina ati no turakomba mwena uyu subsidies ni tweheririe taxes nacio ici cia iguru ukarigwo mbia ici nyingi uguo kai turagitwarako aya nende zoto ikaratathi-ini ka na haria thutha ni tabuketio na njira nene muno makiria na aya kiria ceiling ni eheririo kana maundu maikarite atia the debt ceiling ni kiria yekire yarutirwo from a rigid figure igitwarwo a percentage riu kuringana na GDP so turikombaga 55% of our GDP uguo ni kuga riu tithia turera gwati tutigitie atianga billion cigana tutigikomba ingi riu ni kuga no tukombe nginya riu ni shooting riu ino target ni ambiriria gukorwo ikimove umuthi haha rucio i haria ndingimenyeka no ri yana ndeto icio reke twambe tumurike ndeto cia haha ingi njega tondu icio cia maruni andu mahota ngoro yahota andu mahota kurakara ni undu wa kumenya nginya kuri andu matarahota nginya kuona 3 meals a day reke tutigane na uhoro ucio wa maruni Maina ni tuthi karatathi ga 25 ka ngathiti ino ya Daily Nation. Yes. Kana tutika mbere hari uguo ni rona uhoro wigie ati consumers have been had a slight relief. Yeah. Kora tukandũ arĩa makoragwo makĩhũthĩra thitima na nĩ ithuothe rĩu nĩ tũrĩ na ihinda rĩa gũkena thutha wa mathogora gukorwo magicoka thĩ ma thitima na gĩcunjĩ gĩa 3.5 harĩ 100. Slight relief as July power prices drop by 3.5%. Na ngona kana kana by 15 kana 25 ndeto ino ni tabuketio na njira ndaya ya uria kirugitwo mweri wa July kana uyu turi wa mugwanja mathogora ma thitima mararo nima Maina tondu onawe angikorwo ni tone njui ni ukuraga tutoken ni njui message icio ndugifutaga ni ukuona ati tene turaguraga 1 unit irari kindu ciringi 30 mweri urahetukire wa around June around May hau turaguraga 1 unit irari ciringi 30 no riu tha icio ngirora tondu nie ndirakigurite ira ndirakalculate the cost ndirona 1 unit ni ukite the kidogo egoka ciringi 27 but that doesn't mean that it is a relief Maina tondu it is still high ungiririkana haria twari haria wa uria waguraga token ukona uria cigana then ni ukuona ati we really have a problem it no ikorwo ni yage ikuruka thi kidogo but that pinch irioho bado he Mukenya ni tondu Finance Act ino riria ikurikia maundu mayo mothe thiini wa igoti uririkane no nginya hari uguo ungirora other charges ni hakoragwo na kindu gitagwo fuel levy so imagine ati ni tuguka tuongerere fuel levy hau uguo koguo we are expecting probably thitima ahota gukorwo ikiongerereka if this Finance Act they kuhota kurugamio ni igoti thiini wa ngatheti ya The Standard tukiinikiriria ni tondu wa mahinda ndirona ati Raila's 15 million signature puzzle na uhoro wigie Raila Odinga ekire mutaratara-ini wa gukorwo agikiungania thairi milioni 15 na ona muthenya wa ira ni rakorirwo agititirithia ndeto iyo kuria mucii wa Nairobi kuria itanya riake ni gutigirira ati ni kuoyo thairi ici niguo gutigirira ati ni thirikari iria ekuo ni akorwo ikiagirwo kiene ni a Kenya na ni ndeto ithite na mbere na kuoyokania andu aingi iguru rigie uria ndeto ino igukorwo ikirutithio wira Maina reke njuge the reason why mundu gwitwa Raila Odinga orona agithingiriria maundu maya muno ni tondu for the first time even ginya guku thiini wa Mount Kenya tondu nie muthenya ucio ndakiri njunja na andu ni magikoragwo makiwe tukoragwo twi mwena wa opposition andu aingi muno ni manjitagia maratathi macio na what I did da forcirwo go print a few niki andu magisign tondu maragwitia gugwitia
so ukona it is for the first time maundu maya mothe ma happen na government igakorwo ndire na a good grip ya andu aria mamicagurire ni to no ukiririkane andu a Mount Kenya aingi nio maikirire thirikari ino in power no kiria gikoretwo gigicoka gigoka gika happen ni ati mwihoko uria munene andu maheirwo wa maguta guikuruka wa mutu guikuruka Bible ya igwothe mwihoko ucio nduriho ni uronire mundu kuria Nyahururu agitamba mast-ini ya kiria ya signal ya ici cietagwo boosters agitamba hau akauga we ari ikuruka mutu wetekira guikuruka ni undu andu ni ahundu Maina na ndungiikara uguo uroretwa na twaku probably tukirarira tugithie cukuru tutarite ona we wita muciari ni ukuigua uru na thina ni mwihoko uria munene andu maheirwo riu gaga gikorwo ni mahenaga problem so most of the people like njuge they are tiakenu kuria ground ona hanini na ni nguhopa andu aria makiaragia na president ni makumwira ma ni tondu ona president ucio ngi uriho ni era gwathikiriria ground nguhopa ona aya ni makuhota guthikiriria ground maigua ati mugambo uria urauma kuria ground ni wandu mahinyiririkite mamenye uria makwamba kumasort ni tondu ona tugiakaga manyumba maya turaka Maina ri ona tukiongagirira magoti na tugikaga maundu macio mangi mothe ri people need to eat kabisa yes. Thank you no muno makiria turathie na mbere na kumurika maria mekirirwo uri tuthini wa gatheti-ini citu rucine ruru rwa umuthi na tugithiaga na mbere nwega nguririkanie njira huthu muno makiria ya kuhura heho ni horo wigie gwiciria uria ungigura mutu wa tupike urugirwo gakima kega tugaga urugari umanaga nada na ndĩrenda gukumenyithania na mutu wa ngima wa tupike maize meal riu ndeto ni cenjetie kuria riko na njira nene kumana na mutu uraruga ngima ino ati ona nginya gitoero utindo ugitangana nakio ati agotidio kiuga ndi kuria ni apana ni ngima iretwara nyene ni tondu ina cama muno makiria nginya andu makariganirwo ni gitoero ni tupike grade 1 sifted maize meal na mutu uria ni muhuthu muno makiria kuruga ngima ti gutinda ati anga ina mutu ati anga ndirahia na wina kiria giothe mirito iravatara kana ivataraga niguo ikorwe kigia na hinya ngima ni ya mutu wa tupike mutu wa ngima wa tupike wonekanaga duka-ini na supermarket-ini ro yothe hakuhi nawe weciria horo wa gakima weciria horo wa mutu wa tupike maize meal thank you ndera tukwo tukiinikiriria ni tondu na rĩo rĩtigĩtagĩrĩra muthamaki na ndeto ĩno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard ndona no ĩkĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtwo relief after court put a break on new taxes na ndeto ĩno ya ũhoro wĩgiĩ relief na ndĩramĩona thĩinĩ wa karatathi ka namba 3 ũcira ũyũ wagathĩkĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Okia Mtata ũrĩa na no senator ona mwena ũmwe ũgĩtuĩkaga nĩ relief ndĩrona mwena ũrĩa ũngĩ nĩ igũtha nĩ tondũ ciranĩro aikorwo ciranĩro irabĩcĩtwo na finance act ĩno ũrĩa tũkuona mbeca nĩ kuga nĩ gũkorwo kwĩna maũndũ matekũhinga no njuge atĩrĩrĩ Maina it's a relief for Kenyans na tigũtha mwena ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ government tikuga atĩ ndĩracollectaga taxes na tikuga atĩ nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩracollect taxes ũmũthĩ ũyũ agĩkorwo nĩ ũgũrire karia government nĩyo ya kĩndũ kĩayo hau so what we are saying is that Maina Mukenya ni oya ati ni wira wake kuriha magoti na nikio tugaga lipa ushuru jitegeme ni tuwe ni wira witu kuriha magoti na tutirenda mundu aturingiririe because that is why we are Kenyans na we are patriotic people ni tuwe ati ucio niguo wira witu no kiria turauga Maina ni atiriri akenya matigatengerio uguo maratengerio ndondu tariri kwina ngaragu na magoti no kuongererwo marongererwo ri na twathikiriria mwena uria government no gukombera akombari na subsidies ne ciarutirwo ri wita mu Kenya akenya ingi kwanza aria njaritie nao kuria Juja gwitu Maina most of them marajira tutire na thina na magoti maya the problem we have na magoti maya ni atiriri tutiramenya mbia ici kuria irathi ni tondu nginya hindi ya the past regime ona mundu gwitwo Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta akomba ni tuonaga kwina subsidies cia maguta ni tuonaga kwina subsidies cia mutu ni tuonaga kwina project irathi na mbere no riu ithue in this current regime ni tukombete already 1.2 trillion ni tuongereire taxes maguta ona ni tuongereire magakinya 195 me hakuhi gukinya 200 but mbia ici Maina tutire turaciona niki ciikiritwo thiini wakio because agikorwo ni security sector tukaigua mwena ungi ugitiri no kuhaguka urahaguka agikorwo ni maundu ati ma akenya gukorwo ati magiikara maisha maisha decent ukaigua ati mundu
ena twana twake na ndarahota gukorwo nginya agituonera irio cia muthenya umwe. That is the problem, Maina. Yeah. Aya no wega muno makinya niturikie na hena ndeto iragwetwo horo wigie mathina maria metho ati why public schools are no longer safe for your children. Yes. Na gwakiro kwina mathina maingi muno makinya meyumiritie thiini wa ngathiti ino ya The Standard na maria ni ugwati kuri ciana citu na ni ndeto ikithurĩtio ni tax force iri irakoretwo ihokeirwo wira ni President William Ruto. Ndiro no nginya turikirie hau. Ni njui ni tukurunga icio cia mathina maria me public schools Maina na ithuĩ twita kiama kia students kia MKUSA ni tuoete undu ucio we very serious because nima marauga tha ici but we have known that there has been that problem na nikio tugeretie gukorwo tugicoka na kuri oguo tugakorwo twina mentorships cia kumenta ciana iria cie thiine wa primary school nikio kumonia ati drugs nima tondu we have lost friends ni ndana kwira ati I have lost 6 friends ni undu wa njohi ici cia ibango Maina. So no nginya tukorwo tugicoka na kuria mucii na tunyitanĩire na other stakeholders in this to make sure ati maundu maya mothe nitwahota kumakinyaniria na nitwahota gutwarira ciana citu ndumiriri iria yagireire. And also in that nitukihotete gukorwo nitwaruguririe website itu ira www.mkusa.com ni undu wa gugikorwo tukihota kunyita andu aingi tumekire gikabu-ini giki tuhote guthi twi hamwe Maina kabisa. Yes, thank you, asante sana. Ndinaga natigona wega citigiragia andu makonana. Ngacokia ngatho kwi mwiroreri witu ni undu wa kunyitanira na ithuĩ kuma hindi iria twambirie nginya tha ici. Ngagicoka ngagigucokeria ngatho Maina na ngacokeria management yothe ya Kameme TV ngatho na njamba citu na nyarari citu cia kuria MKUSA. Thengioi muno ni njui muma mitambo-ini. Ngai amurathime mugie na muthenya mwega murori magukumia. Asante. Thank you. Na ndacokia ngatho tondu mahinda macio na no tuguthie na mbere na gukionana nigetha tuthie na mbere na gukianiria meri matatu megie bururi. Na wega muno makirete go Faris Jen na hau niho tugukorwo tugetirihira cigie njuki muhunga IRUA na nigetha tukorwo tukiruga thiini wa ikerekaria kayo karo riri tukorwo tukiaraniria iguru rigie maundu mege mainie na utongoria uteti uri uthiete na mbere na kuhiuhia ciande. Muthenya wa rucio ni kuratanywo gukorwo kwina mururungano ndeto eno nayo ni atia na nonsense yambia kunegereria 300 kwitokera 70 ndagika itari kuraihu koguo ndugathie handu ni turoka. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali